O niguo kurokire tauni-ini ya Nguruvani kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume umwe gutharikira mutumia wake na kumuraga ari kwao riria mundurume ucio kurokete gucera. Elizabeth Wanjiku akuire kurumira kura thakame makiria thutha wake guthecwo na kahiu maita mana ngingo-ini thutha wa igeria ria ikaria tauni iyo kumuteithia kuringa ihiga amu nyumba yuma hinge na thiini. Oire ihenya riake ora niguo inisanji okire mwanake uma uguo na inisanji ekwiragwo gicanja makira kiuma kuo kai munjurage no tondu gutiri mundu ugikuherera to gutiri utagitigirite gukua we ora. Tuko na machozi sana kwa sababu kama kazi yetu kama sisi vijana wanaume hatutaki kujifanyia kazi, tunaua wanawake. Hata Mungu akiwa mbinguni anakasirika. Kuratuika thutha wa muthuri ucio kugera ngero ino ni ageririe kwiruta muoyo na njira ya gwithinja mumero no ahonokio ni aikaria tauni aria mekurikitie gutua murango na atengerio thibitari-ini ya Kĩmbĩmbĩ kuria ararigitwo rungu rwa ugitiri munene. Riu niguo turoria atiri twita atumia niguo twakiuma kuria athuri ama tuhikite turikigiragwo tukoragwo ii kana niko tugupurifa gwikaraga twi singo tondu wa riri gutire henda turehikaga kia hinya. Giko giki ni gikiritwo mukonde ni OCPD wa Mwea ya Irathiro Dorothy Gaitenga uria ugite mwikwiro ucio ari hatikaini ya kurwo ni muoyo wake ona thengia wa ukinyio thibitari na kungituikanie kuhona kuhingurirwo thitango ya njuragano. Mwiri wa Wanjiku uigitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Karira Mission Hospital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.